maigana tondu kundu kou ukoraga kuratuika transformer ndironeka ri na thitima icio nĩ ciora rĩ eheria maũndũ maya mangĩ mothe toka mũndũ racinagĩrĩra mũndũ ũkoragwo na saruni na tũmaũndũ tũtũ tũngĩ tũingĩ tũhũthagĩra thitima nwanyita tũrĩa tugaga atĩ nĩ tũmaũndũ twa ma biacara hatĩ ũboco waku nĩ ho ũrutaga o mũthenya nwanyita rĩu na nĩ megũkĩenda tuo magĩe na ũhoro ũcio wa gũkĩaragĩria andũ wega magakĩmeraga atĩrĩrĩ rĩu ta rĩu ũngĩra andũ mathiĩ methe transformer ũngĩmegũragwo transformer ta rĩu ũgĩra ũkagũre transformer ũngĩruta kũ transformer kĩrĩgĩ no Kenya Power ona akĩrĩ o tu moka magwĩkĩrĩra ũngĩmeye kuma kũ transformer it's not a joke na wĩragwo transformer nĩ ĩtĩtio nĩ kũrĩa ito itirĩ kuo wabici itirĩ thito itiũkĩte nĩ ingo irĩ high seas ndiũ ũrĩa nyamũ ĩyo yumaga no ndĩciragia nyamũ ĩyo ndĩrũgamagia maũndũ maingĩ mũno tondũ wambe menye andũ acio rĩu akĩrĩ hau imani rĩ ti atĩ matiarĩ na thitima makoretwo oro nacio njiguaga nĩ kũrĩa gatransformer kau gekire atĩa kahũrire gĩkanyihirie rĩu gakĩremwo nĩ gũsupport andũ acio nwanyita karemwo nĩ kũmasupport rĩ Kenya Power ĩgatwarĩra andũ arĩa mangĩ kangĩteithia no marutire nĩguo njiguaga nĩtaguo ndĩraiguire ũhoro ta ũcio rĩu magĩtigwo matharĩkĩ ona ĩrio nĩ makĩrĩgĩte kũmunya nginya ithukĩ kĩrĩa itingĩ ngũrikana hingo mamunyĩte itingĩ mwena ũcio ndimenya andũ acio moranagia kĩhau ũguo atĩrĩrĩ you see being a monopoly is not a good thing also. Kenya Power is a monopoly. Nwanyita. Na nĩ rutaga wĩra na gĩthũri na ĩkaiga mutadu. Tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ mũndũ. Arĩ no maigwe tũkĩaria moka marenge. Matũmane ũigwe ciarengerwo gwitũ waku gĩkenge-inĩ na gwakwa gĩkenge-inĩ. Kĩragutakata wakate. Nĩ gũnjugaga. Kũrega. Nathikĩrĩria. Ngwĩre. Nona ũhoro ũcio wa gũkorwo nĩo monopoly hau nĩho thĩna wokĩire tondũ ndakwĩrire kũhũra biacara na Kenya Power rĩ nĩ ta kũgũra kĩndũ gĩtagwo matatũ yaku nwanyita ũgũre kĩndũ gĩtagwo matatũ yaku warĩkia kũgũra matatũ yaku ĩkuage athii no nawe waingĩra matatũ ĩyo ũkarĩha na ndereba na makaga matigakũrehera kĩ matigarehe mbeca that's the way they operate tondũ wambe ũmenye atĩrĩrĩ wathiĩ gwa Kenya Power rĩ mamba magakũrĩhia gĩkĩngĩ magacoka magakũrĩhia drop wayeyo magacoka magakũrĩhia mita ithe tiguo indo icio ciothe makorwo mandĩkĩte kabagũra kĩndũ kĩguo gũkorwo kĩao no ũgathoma na thutha ũkona atĩ yandĩkĩtwo property of Kenya Power property of Kenya Power how and I've paid for it no gĩthiĩ gũcenjerio no nginya ũkuwe no ngũrũ you see kareke ngwĩre tarĩu no okorwo nĩ ũrarĩhio gĩkĩngĩ nĩ warĩhio gĩkĩngĩ kĩu na nĩ makwĩraga magakwĩra tũrakũrĩhia gĩkĩngĩ tũkarĩhia kĩ atĩ nĩ ũndũ wa distance ya kuma harĩa ngakĩ indo icio ciagũkorwo ci ciaku kaĩ wagũra kĩndũ karĩ kuga atĩa nĩ kwenderio wenderio ũngĩgũra atĩa mita macoke mandĩke na thutha atĩ tondũ Kenya moko mabandĩkĩte na thutha atĩ nĩ property yao ya Kenya Power you see rĩu thĩna ũkagĩra rĩu kũu na thirikari nĩ yaregire gũtũteithũra kumana na mwana ũyũ wao nĩ atũmĩuciucĩte na njĩra nene mũno biũ njĩra nene mĩaka mĩingĩ na nĩ ihinda iraya rĩu ta imagine ta rĩu mĩciĩ ĩrĩa ĩkoragwo yakĩtwo hau rĩ area ya imani area ĩyo rĩ ona andũ aingĩ Kenya Power mathakĩrĩre nyũmba ta icio aca matirĩ na mĩciĩ ta ĩyo matirĩ nayo no nĩ ũgũkora mĩciĩ ĩyo rĩu nĩ nyume thitima matirĩ rĩu tũraria ũhoro wa 2 weeks ta imagine nona andũ nĩ magwo kũhĩga ndũngĩgĩaka ningĩ nyũmba ya milioni 20 ũcoke ũriraĩtuo na Kenya Power no ũgũkorwo na tũtara tũrĩa twa energy atĩrĩrĩ mũthuri gagũteithia thikũ cigana ũrĩa kiumagio nja gagacanji ndigwo kaimia nja gagacanji matingĩraũra thimũ gũkũ mangĩrĩ sawa gĩtagũtuma nake hau anjĩra rĩu rĩ maguta mwendia mũthenya ũmwe generator rĩ nĩgetha ĩhote gũcabu rĩ wendio kana ũhoro wa generator icio gũcabu nĩgetha ĩhote gũcabu maguta marĩa ĩranyua per day ĩranyua baida yothe na ndũrĩhoria atĩ ũke wĩre customer atĩ tũtirendia maguta tondũ gũtirĩ thitima
Riu mena wiki igiri. Kana ithatu. Ni igiri anjiria ni igiri. Matare thitima. Aka maikare uguo. Na thina ucio wa gukorwo ati ngeretha meriririe gucoka kwa Ngai. Ngai thitima. Kwa Ngai thitima itikora, kwa Ngai thitima itikora. Thina ucio wa transformer kuigua ati ni kanyihire ri. Tondu ona kure gwito green range ri. Ora you got a problem. Niguo thina uria ukoragwo ri kuo. Tondu andu aria kana ga transformer kana gekiritwo ri. Kare ga serve andu anini aria mari itura riu hingo iyo. Thambi o thamire muthaiga no thiko itiuraga. Omoka matucenjerie ga transformer. Tuoka utinda gokinegera gwe kundu thitima itoraga. Matucenjerie ga transformer kau. Tuturite wabici yo yao o kiumia. Ora atiriri. Imagine wena TV na ndungiona. Taeta ndo gwo kuoneka ku. Kuku wa Kenya Power. Ndukarage ukijithia maguru maku ku. Ngire na arata ingi ku. Magakuma thutha kororania haku. Marengera na makue gikiki kiu. Mauga teraini onde ndire mauga gateraini onde kirene ya. Uga ndire mapu-ine yao. Mapu-ine yao ateraini one irigo ndire mapu-ine yao. Magakora. Weta njira atiriri. Wina mita mbeca ithiaga kwao. Nikuo itonyaga. Yes. Gitiguo. Wina gikingi mariga ni kia drop no ciao. Yes. Fata okoragwo wiki na ithe tikwendia thitima mauka magwikirire thitima. Yes. Mamekiswo ati mona hena kamwako karakwo ona magwo kumenya atiriri magwo kuona magwo kuroraga ta kanju nona kanju re ururaga ati gugicorwo coka ugeitwo mitaro magakorwo hau magakuria urenda magathecereria gikingi kiao. Yes. Na waya. Yes. Makakwira twakira hana tugwikira waya twekira drop nigetha mita yambiririe ugie mwaki tondu kumagia immediately wagia mwaki ndi kurihira wambirie kurihira no coka uigue miaka miingi mathondekaga hathara tiga ndiri tari kuratuikira kana marekire ukarabati bururi naguo ikoragwo ugithondeka atia hathara uikome ndiguo mwene na niwe wiki biacara na wika biacara iyo riu nginya andu mageria kurehe sora ona aria mararehe sora ugakora ati bado riu nacio ciina goro andu matihota gwikira ciagire goro nyamu icio we mundu ndarihota gukate gwikira ati uge ati gwikira sora riu gwaku mundu anjiria thire guciuria oria atarirwo mbeca icio ari nacio akigura ngari akitigana na sora ngari ni rikionaga nyumba akitigana na sora ori itingigana ukigana wikirwo ya nyumba ngima ri itingigana ora tiga ngari riri utigana no ni fane ate we ndiroka ibadi matire thitima ihinda ria ciumia igiri for 2 weeks now riu gita kwa ari manja hau haria cero. Yes. Riu anjirire njira tu riu tugeretie kumarire tugathie ku matire maratuteithia riu maratwira tu transform itiukite rema kuhurukanga kosa ungigwa wathi werwo ati ci overseas ati thito agathito ndo igathito yakoragwo thika ati thito ya ati gutire itigarite andu maundu maya mathia na mbere we ndai toro cio ni mundu in the high seas ajiria marerirwo megurire yao moka mekiriro ungithie kuria kugura kuri tondi na igwa mundu endagia transformer cia do you see kindu twitaga kiria ri kindu twitaga taru let's take for example taru area teo ya Ruiru area teo area ni area irakura na rate iguru muno. Yes. Muno makiria undu uria wabici yo ya Ruiru ya power egukorwo ikimenya na ike uria wothe ingihota gutigirira ati andu acio ni maikara comfortable mena thitima tondu menya na andu acio mena meko uriu ri kindu ta 20% mena ndawa maigaga firiji ndugiaka mwako miaka yo yaka guku ukorwo wi sawa eka murimu ga gugiaga wakaga mega teo bakoro wi sawa kona na antibiotic iria cikagio antibiotic iria cikagio firiji uwe tura Gaya sigwire haya safi basi